Thutha wa mateta ma Kenya na ikundi itiganĩte gũkinyĩra kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna hĩndĩ ya ũngania wa mawoni megiĩ mũtaratara wa watho wa mwaka wa 2024, mũthia kamĩtĩ ĩno nĩronekire gũcenjia meciria na kweheria mendekithia mamwe arĩ nĩ hamwe na igoti rĩa ngari rĩa gĩcunjĩ kĩa 2.5 harĩ igana, nyongerera ya igoti rĩa gũtũma mbeca na thimũ, igoti rĩa daipa na taurũ cia ũtheru gatagatĩ ka magoti mangĩ, ũndũ ũrĩa kamĩtĩ ĩno yugĩte waya gũtunyũkithia bũrũri magoti ma mũigana wa ciringi birioni 60. Ona gũtuĩka mwena wa thirikari ũronania kweherio kwa magoti maya gũkorwo gũtigĩte gũkinyanĩra kwa bajeti hatĩka-inĩ, rĩu ataramu a kĩwonjoria magacora mbica ĩrĩ na ũtiganu haha makĩonania atĩ thirikari nĩyo ĩrarũma ngima nene gũkĩra kanua. Kũringana na niĩ, budget ya 4 trillion na economy ĩrĩa twĩ nayo ti achievable. I can only call it, it is an over ambitious budget. We managed to survive with a budget of 3.3 trillion Kenya shillings, and we did it very well. Now we are going to 3.92 trillion Kenya shillings. We don't need that balance. Actually, they should just punch it. Kũringana na mũtaramu wa kĩwonjoria John Miano, ona thengia ya marima ma mĩonere ya mbeca kũhĩtũkĩra magoti gũkundera, thirikari ĩrĩ na kĩgĩna kĩingĩ gĩa kũhũthĩra, makĩria kĩrĩa kĩũragĩra harĩ wĩitangi ũrĩa ũkinyanagĩrio nĩ maabitha ngathĩ cia igũrũ thirikari-inĩ. Handũ ha kũrutarutĩra rĩ mbeca kũrĩa cibatiĩ gũkorwo cigĩthiĩ kũruta wĩra rĩ, nĩ ũhoro wa overspending tũngĩrarorire nĩgetha tũkorwo tũgĩikũrũkia na kũruta mbeca kũu, na mũno maũndũ maya twĩtaga ma austerity measures, na ti austerity measures ya kwaria na kanua kana ona mĩromo, nĩ austerity measures ya ciĩko. Kũringana na mũhũranĩri wa ihoto cia ũmũndũ Professor Fred Ogola, mamwe ma maũndũ marĩa mekĩrĩtwo bajeti-inĩ ya bũrũri ti ma bata, kwa mũhiano kĩgĩna kĩrĩa gĩthukagĩrwo wabici cia president na mũnini wake, na ũguo kĩgĩna gĩkĩ no gĩcerehũrwo na gũcokio tabarĩra-inĩ ingĩ cia bata. Renovation in State House is unnecessary. The one for Deputy President's residence, it was built by 400 billion, 400 million shillings, the one repaired with 650 million shillings. Does it make sense, really? They are not buying new land. They are not doing a sewer system. Kuona makĩria ya gĩcunjĩ kĩa 1 harĩ 3 kĩa bajeti ya bũrũri kĩrĩkanaga kũrigĩrĩria mĩhuko-inĩ ya tũrĩa nĩme, ataramu aya makagweta bata wa thirikari gwĩkĩrĩra mbara ya ungumania ĩrĩa mũthia ĩngĩmahonokeria mabirioni ma mbeca. Mũno makĩria no nyende kwaria ũhoro wa Laffer Curve ĩrĩa yugaga atĩrĩrĩ, ũngĩambatĩria percentages cia taxation, revenue collection nĩ gũcoka ĩcokaga thĩ. We lose a third of the national revenue to corruption. Kũringana na ataramu aya, kũngĩkinyanĩra thirikari ndĩgwĩkĩrĩra makinya maya, rĩu bũrũri waya gwĩkora gacĩra-inĩ ka ngombo makĩria wagĩte wĩki nĩguo gũkinyanĩria mabata matiganĩte. Koguo by the end of the day, twahota gwĩkora tũrĩ ĩrĩa twĩtaga vicious circle ya gũkinya atĩ rĩu nyingĩ no gũkomba. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Batarũ wa Mwangi.